Grace arauga gutire kwa igwika muhunjia gutire kwa igwika mundu wanekona gutire kwa igwika mundu wanagia kina gutire mundu wa ikwena igwika mundu wanahuthika na njira fulani ukeiga at the status of your family hallelujah kana ukeiga at the status yoria wakurire thina ndagereire maundu ndonire kundu ndagereire how will even people say andu aingĩ mehithĩte under that umbrella behind the stores iria twĩ thĩinĩ wacio nĩ cia gũtua atĩrĩrĩ tũtiagĩrĩire taririkana Musa agĩtwo erire Ngai niĩ nĩ ndondoiraga niĩ hana ndariĩ ona Gideon agĩtwo akiuga niĩ nditinie you know tukoragwo kwĩira-inĩ kũu gũtua atĩrĩrĩ ithuĩ tũtiagĩrĩire na tigenda tukona Ngai taramake nĩguo noguo ingiuga na noguo anja yakwa yuma ũguo nĩ kwĩira na kwĩũria niĩ rĩ nĩ ngũhota nĩ ndagĩitĩrĩrio maguta nĩma ndirarega niĩ rĩ ndaigua muthamaki ungi agitongoria umenye acio ni hindi ria matindikire Ngai muno tuhe muthamaki riu ni ututongoretie ihinda iraya uguo niwe wari wa mbere ndonete ungi na nikio nginya Samueli hindi yo aratiga andika maundu maria ma utongoria uria magirire guthie tondu hau niho mambiriire kwandikirwo niguo koguo ndonete mundu ungi ndonete mundu ungi ucio niwe wari wa mbere niguo ndikuona niwe wa mbere ri ni aretigira ni atia ndiui gutongoria ndigwite ongi agitongoria ndionete ongi agitongoria guthia atia kugerera ha ni kabaingi hitha kabaingi karathito tondu ndiui na kiu nikio kiratugia andu aingi muno turatindikiririo ni maundu no tutiui atiriri he handu twagirire kumatwara tondu ithuĩ ni tumenyete tutihana Saulu thaici ni twiritwo ha handu tungimatwara mothe tugatwarira Ngai mothe ni mandiui gwika uu no we Mwathani niwe uheaga hinya andu hotithia ndongoria nyita guoko na ni ndirako ndikoni ona ndona andu ha kwihitha ri ira Ngai hotithia uria Sulaimani erire Ngai amuririo kwenda gwikire ati akimwira niĩ ri I'm just a young man nigitio kinene unjikite kunjihokera ruriri rwa Israeli ruriri ru ni runene muno mundu tani angihota kurutongoria atia utandeithie akiurio gukienda atia akimwira he ugi nari koro niguo twiraga Ngai niguo uria Sulaimani erire Ngai niguo muthenya kana wiki no Ngai arenda tumwire riu ha neho handindikiriirie uyu niguo tumite ndihithe undu niguo tumite ngoro ndi thito-ini undu niguo koretwo undindikiriti ngehitha uyu niguo ngoretwo nditigirite ona ndigui wanjira nyumagare ngamere ngumera atia nikio ndi thito-ini Mwathani ndukihe ciugo icio ndukihotithie Ngai ndukihekira maguru makwa hinya magugie na mururumo ndakinya uguo thu ciakwa imenye itane riukite ona korwo ndiri o wikari family-ini itu yothe ri ikira hinya maguru ikira mururumo maguru-ini makwa ikira mururumo maguru-ini makwa hote kurwana bare ria twina cio turarwa ithuĩ enyewe ni tondu ni nyingi iria iratuma tucoke thito tutiracoka ingi ona tutiracoka ni tondu tutiui Ngai turacoka ni tondu ma maundu maria tung'ang'anite namo turacoka ni tondu uria turuite muno tukiuria kurihera ciana cukuru atia ndire mbia ni kurituhire niguo tugire uria kurituhire no tutirathi kuri Mwathani tukamwira angiko no waura kwahandagwo magandungata yake kahanda kwena rio nekagetha ri ithuĩ turaga kumwira niki ona thaici hinya uria ari naguo hindi yo ona riu ari onaguo turabatara tu kumwira turabatara tu guthi kuri we na tumwire uyu niguo undengereti uyu niguo tumite ndihithe thito ndire ndona mundu hotithio kurwirira family nini ni ucagurite kurwirira family itu nini ni uhambararitie ndi marute okombo-ini ndire ndona ungi nini wacagura kihotithia hinya o we wanjita o we wanjira nyumire thito-ini ino ri ni kumira niguo hinya hinya oh my God oh hallelujah nari korwo hari mundu wi hau uraigua kiugo giki nari ko he mundu wi hau uranyita kiugo kimwe gia ciugo ici irario ni mwari wa ithe witu Madam Grace tabarira-ini ino yaku ndatumai no ko ni we Ngai aretha nari ko no wambiririe gwiciria ukoretwo atia muturire waku ukoretwo atia ukoretwo ugithia atia Ngai ukoretwo ugitwarana na Mwathani atia ni kuri utungata Ngai akwihokeirie ugitiganiria
nĩ harĩ wĩra Ngai akwĩhokeire ũgĩtiganĩria hihi nĩ ũndũ wa kuona to tangĩhota hihi nĩ ũndũ wa kuona to tarĩ mbia hihi nĩ ũndũ wa kuona andũ ta matakwendete mũno na rĩ korwo tu wĩ hau ũnyite ciugo ici na ũigue ciugo ici he maandĩko ndĩraigua gũthoma haha okay ũgĩthiaga na mbere mũira ndenda kũmĩrĩria ũcio ũrenda kuma hau ehithĩte ndĩmwĩre atĩrĩrĩ Ngai rĩ araria ũhoro wa atĩrĩrĩ atĩ agwĩtaga na agagũprotect Horia ugire muthamaki amurwo ri aheagwo nginya thigari cia kumurangĩra ona ithu twagĩtĩkĩra kuma thito ri aguka na atu protect tugithi bara-inĩ yo turathi kurwa ri tugithi gwĩka ũguo Ngai arenda twĩke ri tukioya ikinya rĩa kuoya rĩa gwĩka ũguo arenda ri ni aratu protect ni agukorwo hamwe na ithu aratwacuĩra ũguo atĩ ngũkorwo ndĩ hamwe na inyuĩ na nĩ ngũmũteithia tamenya Ngai nĩ arerutĩra nginya gũtũnyita na guoko gwake harĩ kiugo gũtũteithia arauga nginya he kiugo gĩake Isaia 41:10 atĩ ndugetigĩre nĩ tondũ ngũkorwo hamwe nawe na nĩ ngũgũteithia na ngũkũnyita na guoko gwakwa kuorio tamenya Ngai nĩguo aratwĩrĩra twetĩkĩra kuma thito agũtũnyita na guoko gwake atũteithie Ngai agũkũnyita na guoko gwake kuorio amen kuorio ti kwa motho atĩ no kwage hinya na ti mũndũ agũtũma akũnyita na ti mũndũ we mwene Isaia 41:10 aratwĩra agũtũnyita na guoko gwake gwake na rĩko twamenye kũnyitwo nĩ guoko kwa Ngai nĩ kuga wandirikania rĩrĩ mũndũ ũrĩa warĩ kakaria-inĩ mĩaka 38 orio nĩ Jesũ nĩ kwenda kũhona augire niĩ ndirĩ mũndũ sometimes twendaga twacaragia andũ a gũtũteithia no kũndeithia no kũnyita guoko no kũndeithia haha no mũndũ tukaga kũmenya nĩ kũrĩ guoko gũtoragwo nĩ hinya gwake kuorio nĩ kwa gũtũnyita na guoko kwa Ngai kũnyitĩte mũndũ rĩ guoko gwaku kũnyitĩte hamwe nĩ mekũrakara kĩrĩa gĩothe ũrĩheaga ndĩ hakuhĩ kwamũkĩra nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩ ngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie ũrĩa ngwendaga kuga nĩ atĩrĩrĩ mũndũ anyitĩtwo nĩ guoko kwa Ngai rĩ guoko kwa Ngai gũkĩrĩte kũnyitwo nĩ guoko kwa mũthuriguo nĩ guoko kwa mũtumia waku nĩ guoko kwa your boss nĩ guoko kwa mũtungatĩri waku nĩ guoko kwa girlfriend kana boyfriend kana gwa thirikari kũrĩa kwĩragwo nĩ kũraihu mkono wa serikali ni mrefu guoko kwa Ngai ũnyitĩtwo ũguo nĩ guoko kwa Ngai gũkĩrĩte kũrwo gwa thirikari he mwanake wĩ gũkũ gwitũ kanitha araumire njera mũhonoku ugu aratũrĩte etagwo Peter aigua tabarĩra tondũ njũĩ nĩ eroragĩra nĩ akwĩmenya etagwo Peter na nĩ atũheaga story mũno gũkũ cia njera na rĩmwe agatũkenia mũno rĩrĩa rĩngĩ agatũma andũ amwe metigĩre mũno gũkanaingĩra njera aratwĩrithia atĩrĩrĩ mũthenya ũngĩ haha atĩ hĩndĩ ĩrĩa arutaga wĩra wa kũhũra andũ ngeta atĩ hĩndĩ ĩrĩa mahũraga andũ ngeta rĩ ndiũĩ kana ũrarĩ ho tũkĩheo karũgano kau rĩ nĩ acemanirie na mwanake ũmwe warĩ na girlfriend yake manyitanĩte moko mendaine boyfriend anyitĩte mũirĩtu na mũhete wendo wothe no hĩndĩ ĩrĩa mamahamũrithirie mwanake augire agĩcoka akiumĩria akĩũra agĩthiĩ agĩtiga mũirĩtu hau rĩu mũirĩtu ndahota gũteng'era ndahota gwĩka atĩa ndanatwĩrora kwarĩkĩrĩire kaba kũnyitwo nĩ Ngai harĩ ũngĩciria wĩ safe mũno rĩ wĩna boyfriend yaku rĩ nĩ mũrekirie na agĩthiĩ kana wĩna mumbambas guoko kwa mũndũ no gũkũrekie guoko kwa mũrata no gũkũrekie guoko kwa aciari no gũkũrekie no ũnyitĩtwo nĩ guoko kwa Ngai Ngai ndangĩkũrekia Grace ndiũĩ kana uma mathito wĩna ũndũ wa kũrĩkĩrĩria naguo nĩgetha tũrĩkie maya ngũthoma tũkĩrĩkia njoke tũhoe niĩ ngwĩra mũroreri witũ atĩ ume thito nĩ tondũ Ngai nĩ aratwĩrĩra na nĩ akwĩrĩra wauma thito nĩ agũgũ protect nĩ agũkũ anoint nĩ agũkũ equipped
kiria giothe urabatara kirabatara tu oe ikinya ria kuma thito eyo uma tu thito uma tu murata wa Ngai uguo niguo ngukwira na ngwire wauma Ngai niwe ugukunyita na guoko ndurabatara kunyitwo ni mundu kana murata kana mundu uriku itikira Ngai akunyite na akunyita gutiri undu kana kindu gingikugitira hinya uguo niguo na reke njiri andu atiriri tondu rimwe ri ta mundu ni endaga kwirwo arafu you know ni ndi mundu ndi umwe waria mendaga kumenya details but character mwe njokete kumenya ya Ngai na no irituhire mundu muno ni ati Ngai ndaheanaga details arabatara woe ikinya the rest it is his good it is not in our position kwenda kumenya guguthia atia tondu rimwe ri kinya ndaririkana riria Ngai akuconfirm iri ati ni mani agwitite otungata-ini ri na tukihoya muno and na tukimenya ni ma Ngai ni atwitite ri wanjuriri arafu riu ciana ciakwa arafu riu tugucoka twikia arafu you know gikwira Ngai macio mangi ni ma Ngai we just do whatever the Lord is telling you noguo niguo ngwira mwiroreri witu Ngai ndaheanaga details no kororenda kumenya arafu family yakwa iricoke rieki tondu ni ndetikira mwito na ndetikira gutungata Ngai ri family yakwa iri agakina biacara eno niyo ndirarutaga wira uyu niguo turategemeaga na Ngai ni aranjeta indwike full time minister kana ngatungate gucoka riu njiki atia arata kwari maundu macio mothe macio twiciragia kuyuria arafu gucoka guthia atia arafu gucoka guikare atia tiga kwenda kumenya uria kuri ikara twerwo Ngai agwita akunyitaga na guoko gwake kwa urio ku gutoragwo ni hinya agacoka agakugitira agacoka agakuequip kiu kirakumakia Ngai enakio ki moko-ini make amen kiu kirakumakia Ngai enakio ki moko-ini make etereire gukunengera wauma thito reke tuthome maandiko meha nigetha turikie tikumatariria no guthoma marauga atiri thini wa ibuku ria Thaburi 139 muhari wa mugwanja ingikigera ku njuranwo na roho waku niko kou ungigera uranwo na Ngai ndungiura ngo ni ati gutire tucokagia ndungithi kana ingikiurira ku thenge uthio-ini waku gutire ingihaica ndonye ku iguru we nikuo uri ingĩarorĩre wakwa kwa ngoma ningĩ ũrĩ okuo ingĩoyana na mathagu ma ũtheri gũgĩkĩa mandware ngatũre o gĩturi-inĩ kĩa ũrĩa kĩa iria rĩrĩa inene rĩ ona ndĩ kũu rĩ no guoko gwaku ingiuga atĩrĩ nduma nĩyo ĩgũkĩhumba ũtheri ũyũ ũthiũrũrũkĩrie ũgĩtuĩke ũtukũ ona nduma nayo harĩwe ti nduma kũrĩ ũtukũ rĩ ũcangararaga o ta mũthenya nduma na ũtheri no ũndũ ũmwe harĩwe gutire kundu tungithii ona kuria nduma itumanite muno Ngai ari aragia ũtheri wake ũrĩthia wakora nĩ mũthenya na nikio Samueli